menya ni tondu aya nio twatumire nigetha maturugamirire mege kindu gigwitwo oversight maundu makoretwo maikarite atia na rigi commitment yao hari horo wige gutigirira ati indo cia muingi ni cia korwo cige kigitirwo ajita kumaina kihumo musera wa bare ya mutae mere maatharido mwangira kemaina ni awa county no yakuma kuria wuitangi ikuria county ya Murang'a ndogoro twina mweshimiwa Beatrice Rachi kuma kuria Dagoretti ya Rugongo hwaine wa umuthi tugicire meri matatu mege mainie nawe mwirori toko twina mweshimiwa Jonyuto kuma kuria county ya Itanga Murang'a nigutanyite mweshimiwa Maina Mathenge kuma kuria county ya Nyeri na nitugukoro tugithiaga na mbere nguraga nyanje mundire atiritega no nginya twambagire akawa tukoro tugigithie na mbere na nigetha tukoro tukigariura na uria maundu ma geikarite twaririe Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndumiriri ni igire mwe nyanya igire kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngwiraga kwaraniria ni kwendana no tigugitwa cira na gutema na miario tigugitema na ruyo hatari kuria maregu nyambe ni munyita ugeni hwaine wa umuthi mabire na mweshimiwa Rachi Nairobi kwero atia Nairobi no turacokerie Ngai ngatho turi okuo o tugithia na mbere na mathina maitu na neke aitu uria maragithinika no ni turakiuga ni thengio hari mwathani guthirikari tondu mathina ni mariko urari horo mathina ni maingi nginya andu kurarira matari na irio ni okay ni to gukinya hau ni to kwaririria maya mothe no ria ringi tungika kana ria kungikwo senator karibu sana. Asante Kihumo. Kwa kuria metumi digi maguru tikuru kuo nyumira kiroko ni kuo nyumaga na thegio ni ukijeta ndiiriga haha turunge mere matatu arikyo kanya gaka geithie rorerio ria Kameme TV na muno andu akura gwito Murang'a arehete gitio muno ni undu wa gwitikira kuna wira kumatungata kura Senate na ni kuo dauma tondu tumana special sitting yomothi ari koguo ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na thayo. Thank you. Nwega muno makiria o tugwiga ni twire ina kahinda karayu muno na mweshimiwa Beatrice tanaikira thini wa Dagoretti president umuthi ni akorwa gisaina finance bill ukorwa gitwika watho oni waku iguru rigide twa ndoire finance bill irari kuria bunge na andu aingi maraririria uhoro ucio na gwiciria turacoka turoka turakihura kura uria turenda amwe itu turauga no yange marauga yes no wega ni ati thiini wa bill icio ungirora clauses iria cirari ku cirari 86 koguo iria andu marari na thina muno nacio ni clauses ithano koguo gutire handu mundu angiuga ni wahura thirikari kana ni wauga atia wega ni ati abunge marari na wendi wa gwikuria kwagirire kwina aria maronire ni wega andu marihage mbeca ciganona ni undu wa tuge fuel na ithu andu angi turakiuga hau ni tukuhinyiriria muno Kenyans aria marathi kuheo riu ta consumer na turacoka turakiuga ndeto eno ya nyumba ri gwicira ndeto ici nicio irarehe tukaigua hau no wahinyiriria muno mu Kenya no wega ni ati twituga ndeto ici tukarikia na ndiraugire ni wega ni twakiheana uria kurendekana na thirikari no tugwikara mwaka umwe twahoya Jehova aigue na athikiririe tutikana coke haha muthenya umwe kwaririria ni twate mbeca muno tondu nyumba icio ungirora muno uhoro wa nyumba nyumba nie ni ndirahoete muno review ya nyumba no ithie thiini wa import goods ici cirehagwo tuikie hau review kana tunengere Kenyans kamweke at least mwaka mugima twambe twikire mechanisms iria ciagirire nigetha ona ugioka kuoya mbeca icio tumenye mbeca ici ni irathi na ni irathi kuruta wira gitumi ni ati tukiingirwo uguo after elections tukire tukiheana mbeca cia NHIF tukiongerera NSSF na ukimenye kuma hindi gutie mundu wanuka kuga atiriri
mbeca iria twanaruta Kenya mĩaka ĩrĩa yothe tũrarutaga mbeca cigana ũna cia NSSF cikinyĩte mbeca cigana ũna tukageria kũrĩha andũ arĩa maritaĩte mbeca cigana ũna koguo twĩ handũ na mbeca cigana ũna kĩgĩna-inĩ ona no cioyo thirikari ĩhũthĩre na icokio na ngwĩciria hau nĩho Kenyans mareyũria rĩu niĩ nĩ ndoka niĩ kwanza ndĩna roni rwa nyũmba mortgage rĩu nĩ wanyongerera mortgage ĩngĩ tondũ no mũhaka ngĩrĩhe mbeca ici na thiĩ na mbere kũrĩha kĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũrarega ũhoro wa nyũmba kĩrĩa marorĩrĩria nĩ atĩ mechanism ya kũ make sure mbeca iria maruta na thĩna ũyũ wothe nĩ mbeca ciathiĩ handũ na nĩ ciaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo mbunge no mũhĩtũkie mbeca andũ arĩa macokagia Kenya thutha nĩ andũ arĩa marutaga wĩra-inĩ thirikari-inĩ na niĩ ndanaruta thirikari-inĩ na no ndĩrakwĩra missions iria twĩkaga mũno mũno mwaka ũgĩũka gũthirwo ũhana ũcoke ũkore wĩna mbeca ciagĩrĩirwo kũhũthĩka na mũtiahũthĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu mũndũ okaga ageciria rĩu ici no cithiĩ mwena ũyũ nĩ cingĩ cithiĩ mwena ũyũ nĩgetha twĩke atĩa tũrĩkie kũhũthĩra mbeca icio tondũ mwaka nĩ woka gwĩka atĩa mwaka nĩ woka gũthira financial year nĩ yoka kũrĩka ũguo nĩguo ndĩrona next year at this time mũthenya ta ũyũ no tũkaria ũhoro wa nyũmba no thaa ici twenda kũhoera bũrũri na tũhoere president atĩ nĩ wona mbeca na ithuĩ nĩ twahoya mũno atĩ mbeca icio mũmenyage mwaruta thĩinĩ wa Kenyans makĩrĩraga koguo no mende kuona kaũndũ kega na ndĩkie ngiuga nyũmba ici nyingĩ cigakwo Nairobi koguo no waigua mũndũ akĩaria haha na ndũĩ Nairobi ũrĩa kũhana ũngĩthiĩ nyũmba iria ciarĩ cia tene cia Maringo Jericho orore size yayo ũcoke wambete haha Pagani nyũmba ici irakwo na China Wui nĩyo maheirwo contract no rigwo nĩ atĩa no rigwo nĩ nyũmba mũndũ egũikara na ciana kana studio cia ciana cia university kana kũrathiĩ atĩa ona korwo nĩ ũraka affordable housing ona korwo nĩ marauga nĩma nĩ tũkũruta andũ Mathare tondũ wauga ũguo mũndũ arauga mũtimakaga nĩ tũmakaga mũno na nĩkĩo Nairobi twokire na tũgĩcenjia watho gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩaka nyũmba ya mabati tondũ nĩ twacenjirie watho kũrĩa gwa kaunti no ũngĩrora rĩu nyũmba ici maraka cia mahiga ũrore nyũmba ĩyo wĩyũrie nĩ ũyũ ũkũgũra affordable housing ĩhana ũũ tondũ ona ũngĩenda na thirikari ingĩenda wega kũruta kĩbĩra kana ũrute korogoco kana ũrute icio ciothe no acio moya rent oto andũ ndũngĩthiĩ kũu kĩbĩra warie na andũ acio ũmere nyũmba ici ndigũcienda ici mũrehagia andũ na wambe weke public participation ũgũkora nyũmba icio mũndũ ararĩhia 3,000 5,000 4,000 na andũ marĩ oku no ũngĩthiĩ kũu ũikare thĩ na ũkorwo na thirikari ĩkĩre mechanism ya kuga kumania haha no mũhaka tũcenjie kĩbĩra nĩ gũgũcenjia tondũ nĩ ũgũka woe andũ acio moyaga rent wambe ũmũrie mũgũnda ũyũ wena title no we no mbeca woyaga wonaga tarĩ wega mũndũ ũyũ gũikara haha ti wega mũndũ ũcio gũikara hau ona mbere ya Ngai mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũikara hau koguo wanjie na acio nĩgetha ũcenjie ũrĩa ũrenda no reke tuone Mheshimiwa Joe Nyuto ndaigua Mheshimiwa Beatrice akiuga nĩ maũndũ marĩa mararĩ na mithiti maingĩ marĩa mararĩ maingĩ nĩ ta mũndũ matarakĩrĩ na thĩna no mũthenya ũmũthĩ ũndũ ũcio nĩ wakorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ president woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũrata tũgacoka thutha wa mwaka ũmwe tũrĩre toguo Mheshimiwa Rũiga arahoya tũtikana kinya thank you Kihumo maũndũ macio ma finance bill nĩ wĩniĩ Senate na maũndũ mau mararĩ National Assembly na nĩ kũ Mheshimiwa agĩkoretwo arĩ na nĩ makĩhĩtũkirie na kwa president ndararĩ na ũndũ ũngĩ angĩrekire no acainire tondũ nĩguo watho ũrauga watho ũrauga bill yahĩtũkio thĩinĩ wa mbunge atwarĩrwo no acaine kana amĩcokerie mbunge angĩona hena maũndũ arona ta ataraiguithania namo
no tondu maundu maingi maria mari hau ni maria we mwenyewe akoretwo akiendekithia ngwiciria ndari no ndungi wa gwika tia gucaina bill iyo na nigetha tuike watho na undu uria kuri ni ati nima uturo ni muritu muno na tariu maundu macio ma maguta kuongererwo of course ni megutuma indo iria ihuthiragwo ni andu oro muthenya cigie na goro tondu kindu giothe ni kihũthĩraga maguta ni tondu gĩagĩthondekerwo haha no mũhaka kĩrĩrutwo haha gĩtwarwo harĩa hangĩ gĩkinyĩre mũndũ ũrathiĩ kũgũra na koguo ũtũũro nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ no kĩhumo niĩ ingĩkĩrũmĩrĩra debate ũrĩa ndĩramĩonaga tondũ ndĩramĩonaga danger oro tawe toguo ndambia kuga ndĩrakĩrĩ mbunge itũ ĩrarĩ mbunge ya National Assembly no thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ gwĩkora handũ harĩa mũthũngũ augaga between a rock and a hard place ati haha nĩ handũ homũ mũno na wathiĩ na haha ningĩ mwena ũyũ ũngĩ no ihiga na koguo ngwĩciria thirikari ya William Ruto His Excellency yakora maũndũ ũrĩa mahiana yakora muno thirĩ tondu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ thirĩ ũrĩa yakorire kuma kũrĩ thirikari ĩyo yarĩ hau mbere na mau nĩ maũndũ moĩkaine nĩ Kenya yothe koguo ngwĩciria kĩũria kĩrarĩ nĩma twĩna thirĩ na thirĩ ũyũ no mũhaka ũrĩhwo na nĩma no mũhaka tũkorwo na motungata tũrabatara gũthiĩ na mbere namo nĩma nĩ tweranĩire nyũmba atĩ nĩ igakwo na nĩgetha cihote kũ-generate kana ihote gũthondeka mawĩra maingĩ mũno ma anake na airĩtu na andũ aingĩ arĩa makĩendagia thimiti maciuma na andũ no rĩu gũgakinya handũ ngwĩciria thirikari ĩkeyũria tũgwĩka atĩa andũ aitũ nĩma nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno no rĩu tũtikomba rĩngĩ tondũ nĩ tũthire gũkinyĩra kĩndũ gĩtagwo debt ceiling atĩ harĩa tũtingĩkomba makĩria ma hau na motungata no mũhaka mathiĩ na mbere twĩna maũndũ tweranĩire rĩu ngwĩciria rĩu thirikari ĩgĩkoretwo niĩ ngĩrorera danger ĩgĩkoretwo rĩu kĩrigwo tũgwĩka atĩa tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno nĩ tũkũmahinyĩrĩria rĩngĩ rĩu tũgwĩka atĩa rĩu nĩ kĩũru kĩrĩa gĩũkaga ngwĩciria thirikari ĩgakora rĩu nĩma onayo nĩ ĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte na andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku no rĩu rĩ gũkarigagwo gwĩkwo atĩa na koguo njĩtĩkĩre atĩ nĩma andũ nĩ maritũhĩirwo nĩ mekũritũhĩrwo no tũhe thirikari kahinda tuone tondũ kwĩragwo mũthenya ndũrumagwo ũtarĩ ũratuka na ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo na nduma nayo ĩnenehaga gũgĩũka gũkĩa twĩtĩkie atĩ ng'aragu ĩno ĩreha tondũ nĩ kumwo ĩraimwo twĩtĩkie atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere magĩrĩte ũndũ ũmwe ngwenda gwĩtĩkania na mheshimiwa nĩ atĩ mbeca ciarogotwo ũguo na ruo rũingĩ ũguo kuma kũrĩ mũndũ witũ tondũ andũ arĩa marakĩhotwo magoti mararogotwo kuma kũrĩ o nĩ andũ aya tũgĩtũraga nao na gũkũ nĩ tũra mahinyĩrĩrĩku gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhinyĩrĩrĩku no tuoneke hihi ta ithuĩ hihi to nĩ tũkĩrĩ mawĩra mau tũnetwo hihi nĩ mũingĩ na tũgakorwo na kamũcara tuoneke ta tũtarĩ ahinyĩrĩrĩku no makĩhumo nĩ atĩ andũ aitũ mahinyĩrĩrĩka ũrĩa mũthure nĩwe hinyĩrĩrĩkaga mũno tondũ noguo marehagĩra mũcio mũthure mathĩna maingĩ na koguo akorwo kwĩ mũndũ wambaga kũ-feel kana kũigua thĩna wa andũ kũhinyĩrĩrĩka kwa andũ nĩ mũndũ ũcio mũthure koguo ngenda kuga ona ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na gũtirĩ mũndũ ũtaraigua mũritũhĩre wa ũtũũro koguo ũrĩa ndĩrenda kuga ndĩretĩkania na andũ othe nĩ atĩ indo ici ciethwo ũguo na ruo rũingĩ ũguo no mũhaka irorwo tũtikanacoke kũigua atĩ kũrĩ na kĩndũ ta ungumania tũtingĩhota tũtingĩ-afford ta bũrũri wa Kenya atĩ indo irogotwo na hinya ũguo kana igoti irogotwo na hinya ũguo andũ mena ruo rũingĩ ũguo tũgacoka tũkaigua atĩ kũrĩ andũ mathiĩ meka ungumania tũrĩ roho mheshimiwa rĩngĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ũhoro wĩgiĩ tondũ toguo mũroiga ũgitĩri wa indo cia mũingĩ nĩguo andũ marenda mũno makĩria indo icio mekũruta na ruo rũingĩ ũguo no mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua ta mũgũa gĩtĩ kĩa mirioni ĩmwe gĩtirĩ na thĩna kũrĩa thĩinĩ wa Senate na ũmwe arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra indo icio cia mũingĩ kana nĩ atĩa gũgũthiaga harĩa ũtheri ũngĩ tũngĩenda kũneana tondũ thĩinĩ wa mbunge andũ nĩ makuagwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire
ithu tutikwendaga kura senate tutigwikagia kura ya kuga kana gitini kibataire kugurwo milioni 1 kana gitibataire kugurwo milioni 1 ucio ni wira wa andu metagwo EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Acio nio moe ithu tu senate ona tutiui gitikiu kiguritwo kiagurirwo na mbeca cigana. Kiria tukuroraga ni kana deputy governor wa Siaya ni abataire kuinuka ni undu wa kuhitania na James Orengo, na muno ati tondu ni araugire James Orengo na thirikari yake ni makoretwo makiruta mbeca cia andu a Siaya ikarutagwo mbeca makumi ma milioni thutha wa kahinda tondu hau niho bara yaumire. Ni ndinagia na kanya ga kwaria no ko ne ndagia na kanya ga kwaria ni ngwihariria kuga mutigituika ati deputy governor ara impeachirwo thutha wa kuga kuri mbeca ikoretwo torko mamu impeachete tene na maundu mau mothe maraugaga ri hihi no wikete no ndigituika ati riyo iyo ni siasa iho ikagwo ni andu ati ringi watwara mundu igoti-ini akuhitiria agathie kuga ati mutwarite ku ria tona bioja mahakamani wako ni mutumia igagio mutwarite ati tondu wa mwendaga agikurega no ndaugite mbere arauga atwarwo igoti-ini koguo kiru kia mbere kia tukuroraga ni na muthuri uyu deputy governor Oduol kiria ekire ni kuga mbeca ni irahuthirwo koguo ithu tugutua matua ni abataire kuinuka kana abataire kuinuka tutikugaga ati gitikigurwo milioni gutiri handu tungitikira go support ati mbeca cia muingi ihuthirwo uru county citu kanona county cia andu aria tukorwo tugicindana nao metagwo Azimio. Thank you. Na tuliro hau muheshimiwa Erachi ndira kwamba kumenyeka mathaa makwa ni mathiu kana tugomba gwikiria na gucia kihoto ni twambe tukire no igwenda kuigwa muhwa waku ni uri kuiguru rigie maundu ma mihuthirire ya mbeca uhoro wigie taruo ndeto yuma kuria thini wa Senate gatagati na ndaiwa muheshimiwa kiuga governor arakiuzo na thirikari yake gukorwo makiruta indo cia muingi na njira tagiriire na umwe no ungi magoka makoiga gitigi kia DG kiragurirwo ciringi 1 point something do you want waku ni uri kundona tari andu ai kafuigire cia kibutha no ndagikwa imwe tukorwo tugicokereria na nigetha ukorwo gituhe muhwa waku iguru rigie ndeto iyo turathii na mbere na gugicira iguru rigie uhoro wigie uramati na ugitiri wa indo cia muingi. Finance bill ni arikia gwikirwo kirore ni president omothe uguo ni kuga hatire gucoka na thutha mbeca ni kurogotwo mbeca ici gukorwo ikihuthika na njira ihana atia uguo ni gutukorwo tukiarania na heshima aria twina nigetha tukorwo tukiurania wigiririki wao iguru rigie gutigirira ati ni mekugitira kuna uhoro wigie gutikana kugitira gutigirira ati indo cia muingi itina huthika na njira iria tagirire twikirie ni turacoka ndugathi kuraihu. Kameme TV. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a power packed kesha na kirugurio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, Karago wa Muraya, Shiruan Sege Wawiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Jane Kingori haria Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambe Sacco. Igongona riri nirigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tabarira ya kigoco live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790 552 300 ni ugoka na murata. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Kama retwa njitagwo Benabeta Wanjiku. Njitagwo James. Naomi Jerry kana nyina wako ogire ni mamu wao uyu ari anduthi. Tatu ni ama na aria matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga tondu ino ni nduthi na mwanake ogwitwo GK tukuaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi iguru ria mwana wakwa umwe kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri moigaga ati hihi tonga ni ciiriaga
no nä ndetĩkia atĩ ona arĩa mena gũkũ thĩ Ngai no amonekanĩre. Koguo nawe wĩ hau ũgĩe mwĩhoko atĩ nyamũ ici nĩ irĩagwo tondũ ũyũ nĩ ũmwe witũ ũrĩte na twĩna wĩra ũcio. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. No menya thĩna nĩ ũmwe. Kandi ĩno no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari. Akwambĩrĩria gũcocera. Ĩyo no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakĩa ro. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao. Riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makina nitwacokereria ni ikireka ria kere thiini wa tafarra ya nditimuro no turathii na mbere na kumurika uhoro wigie maria makoretwo magithie na mbere na kwegariura bururi-ini tukiaririria uhoro wigie kugitira indo cia muingi kana uria mbeca cia muingi gukorwo igikihũthĩrwo otoguo ndakorwo ndagutemera ni ati finance bill ni arikia gukorwo kana ni hitukirio ni president yagorirwo agikimikira kirore na uguo ni kuga hatire gucoka na thutha mbeca ni ikurogotwo no ciarogotwo tukwenda gukorwo tugikimenya kana ni kugitirwo na njira iria kiagirire reke itanathia mheshimiwa itanoka mheshimiwa wa kuria Nyeri to ni arikia gukinya menengereria muhwa mheshimiwa Beatrice Rachi na nigetha tukorwo tukiinikiriria ndeto eno ya giti kia milioni na ndigwa mheshimiwa ni marenda kuigua uria kiana mucio no twira uria kirahanaga no ni tuguka na nigetha mheshimiwa Rachi ambe atwire iguru ringi woni waku iguru ringi mihuthirire ya mbeca ya muingi umuthe tuma na cira deputy governor ati araikaria giti kia milioni 1,500 na akigwa mheshimiwa araiga kurati ukate araugire uguo kana ara impeachegwo thutha ukorwo akiuga mbeca cia muingi tirahuthika wega. Rĩu mahĩtia ma siasa nĩ atĩ andũ marehandĩtwo nyingĩ ta rĩu ko gũtiarĩ na ndeto cia impeachment kana kĩ nona tũtingĩamenyire he gĩtĩ kĩa milioni 1 ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũru mũno rĩrĩa andũ marakaya tũĩ andũ maratũrwo makarigwo ikaya marĩ bũrũri ũrĩkũ tũrĩ Kenya kana tũrĩ kũndũ kũngĩ atĩ rĩrĩa andũ marakaya tutire mbeca inyue mũngiũka cira senate twaragĩririe gĩtĩ kĩa milioni 1 ndigwĩciria nĩ wega ona gĩtĩo kĩu gĩa kũnengera mũkenya ũcio ũrakĩruta revenue ĩyo yake nĩgetha ũkĩũnganie ciothe hamwe ũkĩone gĩtĩ kĩa milioni kana ũndũ ũngĩ tondũ to kũu ndũĩ to kũu ciaya atokora ndeto ici nĩ nyingĩ mũno kũndũ kũingĩ atĩ managũra itĩ ici na managũra kabati ciao na metha ciao na mangiuga mbeca nĩma ũguo senator arauga mũndũ no arigwo tondũ ti rĩa mbere mĩaka 10 twanaigua story nyingĩ mũno na wheelbarrow agaki no thĩna ũmwe wa Kenya nĩ atĩ nĩma Ngai nĩ atũrathimĩte mbeca tũrĩ nacio nyingĩ mũno no thĩna ũrĩa ngwĩciria ona harĩa Ngai aikarĩte ararigwo andũ aya ndĩmahete mbeca nĩkĩo ngwĩciria twatuĩkire ciana cia kũrĩra mũno tondũ Ngai atũhete o indo ciothe iria ciagĩrĩrwo gũkorwo kuo no nĩ ithuĩ tũhũthĩraga na njĩra njũru mũno atĩ we waheo mweke waheo wabici kũndũ ũndũ wa mbere ũroraga nĩkĩ ndĩroya kuma wabici ĩno atĩ ko no tũhote gũikara ta thirikari rĩu nĩ tondũ maraugire itĩ ici cia kuimpotwo nĩ cigũkorwo cia goro mũno gũkĩra iria roko tũrenda rĩu thirikari yũke na regulations cia kuga ona ũkĩgũra gĩtĩ kĩu roko
nawe ndũgũthiĩ kwendia gĩtĩ tarĩ gĩtĩ kĩu kĩmwe wendia mwaka nĩ ũguo nĩ wacokia mbeca ciaku ciothe nĩ atĩ wendie na njĩra njega nĩgetha ũhote kwendia itĩ nyingĩ, nawe wa kwendia mĩrango wendie na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Nawe thirikari wona mũndũ ũroya tenda ya thirikari, gĩtũmi kĩrĩa tuona mbeca ici cikongerereka cigakorwo ci mbeca nyingĩ mũno nĩ atĩ nawe thirikari ikaraga mĩaka ta ĩrĩ ndũrarĩha mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ nĩ oire mbeca bengi ararigwo nĩ atĩa egwĩka, nĩkĩo wonaga magĩkĩra prices nyingĩ ici. Koguo niĩ no nyende thirikari thaa ici atĩ president no aikare na cabinet mauge atĩrĩrĩ, nĩ tũrekĩra watho regulations, mũndũ wothe ũrĩkoragwo na tenda kumania mbeca cigana ũna, mirioni 10 kana mirioni 20 mũkathĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũikara more than 60 days atarĩ ararĩhwo mbeca ciake, kana 90 days. Koguo nĩ ũkũrĩha 40%, 60% gũke ũrĩkie mũndũ ũyũ arĩkia kĩ, tondũ ici aya makoragwo thĩinĩ wa 20 milioni 5 atumia youth acio nĩo mathiaga gwetha agpo na mbeca ici nini manengere onao time frame ya gwĩka atĩa ya kũmake sure nĩ wamarĩha, nĩgetha nao magĩũka kwendia ngirathi ĩno kũrĩ thirikari ũrendia ngirathi ũkĩmenyaga profit yakwa ndĩgũkĩra 50%. Thegio na tugĩthiĩ na mbere na ndetoro ĩyo nyambe ngũnyite ũgeni tukaribisha mheshimiwa kuma Nyeri na nĩ thegio nĩ toro ũkorwo ũgĩkinya mheshimiwa Mr. Maina Ngarana ambe ngũnegererie mwaro ũyũ ũgeithie mwĩroreri. Nĩ thegio mũno Ngarana na nĩ wega eroreri a Kameme TV nĩgetha tũhote kwaranĩria tondũ rĩu watho nĩ mũhĩtũku, rĩu finance bill nĩ watho wa bũrũri ũyũ witũ. Kuma hau kĩũria gitũ nĩ tondũ nĩ watuĩka watho rĩ, naguo ũhoro wa kũrangĩra indo citũ rĩ ũgũkorwo ũhana atĩa. Ingĩambĩrĩria kũhutia na hau mheshimiwa Beatrice arĩkĩria rĩ, ti atĩ watho ndũrĩ kuo. Gazette notice ya agpo ĩrĩa ya signirwo nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yugĩte atĩrĩrĩ, anake andũ ethĩ atimia na andũ arĩa marĩ na tuge differently abled arĩa meretwo maheo wĩra gwa thirikari marĩ na certificate ya agpo, andũ acio mabatiĩ kũrĩhwo thutha wa thikũ 30. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya National Cohesion na Equal Opportunity ĩrĩa harĩ maũndũ mamwe marĩa eroraga rĩ nĩ ũhoro ũcio wa agpo. No ũgakora atĩ twetia honge cia thirikari procurement yo ya agpo ya 30%, ũgakora ni ahũri biacara aingĩ mũno acio andũ ethĩ atimia na andũ arĩa marĩ na mawathe masupplyĩte indo wa thirikari na matirĩhĩtwo thutha wa thikũ 30 ĩrĩa watho ugĩte. Na tondũ watho ugĩte ndũngĩheana tenda kandarathi gũtarĩ mbeca rĩ, kĩrĩa tũrabatara nĩ ithuĩ twĩkĩre tũhĩtũkie thĩinĩ wa bunge regulation thĩinĩ wa Public Finance Management Act. Atĩ we uri mũndũ ũrĩa uri Chief Finance Officer, we ũbatiĩ kũrĩha maratathi mothe makorwo nĩ marehetwo na nĩ mega. Hahĩtũkia thikũ icio rĩ nĩ ũrĩagĩrwo ikinya rĩa watho we kĩũmbe nĩ ũndũ wa kũhotomia watho. Ũndũ wa kerĩ na kĩũria gĩkĩ nĩ twĩrĩga kũria president rĩrĩa twarĩ kũrĩa Thingira wa Iregi mbere ya finance bill yũke bunge rĩ, bũrũri wa Singapore wambĩrĩria mũbango ũyũ wa affordable housing, waziri wa nyũmba anyitwo na ungumania rĩ ndetereire gũtwarwo cira, ona ti kũrisaini arisainire nĩ kwĩita eitire.
na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, hihi PS hinga-rĩ na andũ ake arĩa marũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba-rĩ, maneo mbeca ici-rĩ, nĩ meharĩirie twamanyita na ungumania kwĩita. Mamenye rĩu hau nĩho tũkwenda tũkinye harĩ kũrangĩra indo cia thirikari. Na tũrenda Akenya othe-rĩ, tũmere rĩu maitho maitũ, thirikari nĩ twamĩnengera mbeca. Mweri wa mũgwanja-rĩ, ithuĩ ta mbunge-rĩ, nĩ tũbatiĩ kwenda kũmenya mbeca iria ciũnganĩtio ciĩkĩte atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo mbeca ingĩkaga gũthiĩ harĩa ciagĩrĩire gũthiĩ, ngarana gwetwo maandamano, niĩ nĩ ngathiĩ. Hĩndĩ ĩyo gwetwo maandamano, ona ndikenda kũmenya nũ wetia. Angĩkorwo mbeca iria mũingĩ watũnengera kũrĩ na ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo, twĩra mũingĩ atĩ andũ aitũ tondũ tũrĩ arwaru-rĩ, ũmĩrĩriai ruo rwa cindano-ĩ, nĩgetha ndawa ĩingĩre tũhone. Nawe ũcoke ũgũtuĩke atĩ handũ ha gũtũtheca cindano ya ndawa ya kũhonia watũtheca na maĩ ma cumbĩ, hau no nginya tũngĩonana. Thegio na tukipeleka ndetoro ino bũrũri wa Kenya, mheshimiwa senator, nĩ ũkoretwo wĩna banja nene mũno makĩria ya ndeto ya ungumania, o to ũguo tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia igũrũ rĩgiĩ mbeca cia mũingĩ gũkorwo igĩitangwo oro ũguo, na thaa ici harĩa rĩu Akenya makinyĩte kũrĩa andũ maroiga reke tũkĩmanengere ihinda rĩu thirikari ĩretia na nĩgetha tuone nĩ atĩa megwĩka. No mheshimiwa nĩ ũkũririkana nginya Auditor General nĩ rega gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, andũ mambie gwĩthomithio atĩrĩrĩ, ona maiya gũkũ Kenya rĩ maka invest oro gũkũ Kenya. Nduriganĩirwo nĩ mĩario ya kũrĩo kĩario na Nancy Gathungu, na nĩ kuonania ũrĩa bũrũri witũ ũhana. President retired nĩ rega gũkorwo agĩtwĩra bilioni 2 mũthenya ũmwe nĩ ikoretwo ikĩũra, na andũ makeyũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩ committed nĩ ĩngĩrambire hihi kwamba kũhinga mathenya maya ma bilioni 2 o mũthenya, saving ĩno ya kũiya tũ save gũkũ, twambe tutigane na ndeto yo marima macio mothe, twambe tutige nĩ twamathinga. Ta Senate nĩ rona ta mũgũkorwo mwĩna hinya mũiganu wa gũkorwo mũkĩacua Kenyans tũtikũiya gũkũ na tũ save gũkũ, no nĩ tũkũrigĩrĩria cio. Thegio kĩhumo ngĩciria nĩ ndirenda uge ũguo atĩ tũiye na tũige gũkũ. Tinie nĩ Nancy Gathungu waugire. No ndaiga na nĩ Auditor General. Ndaiga narrative ĩyo ti njega. Narrative njega nĩ ta mheshimiwa Maina wa Mathengi aragweta. Ndũbatiĩ kũiya kana kũiga gũkũ kana gũtwara nja. No njĩre Akenya atĩrĩrĩ, korwo nĩ gũkoretwo na ũici kuma thirikari ĩno yoka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩũĩ. Na nĩkĩo ũraigua meka maandamano makiuga maũndũ mangĩ, no ti kuuga atĩ he handũ haiyĩtwo, tondũ korwo nĩ kũiyĩtwo kĩndũ kĩngĩanĩkĩtwo andũ othe makamenya kũrĩ na ũici. Na njuge onakorwo no wega, onakorwo rĩngĩ gũcokera nĩ kũnogagia andũ, no kũrĩ maũndũ President William Ruto ekĩte maratũma niĩ njuge Akenya nĩ mabataire kũmarora mone no ehokeke na kũrangĩra indo cia mũingĩ. Na nĩ nyendete kũgweta tondũ nĩma rĩrĩa gwatuĩkire kũrĩa Kemsa kũrĩ ungumania ũrathire wa andũ mendaga kungumania mbeca na tũgĩte tenda, Kenya yarĩ one mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ toĩ atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa president amenyire maũndũ ũrĩa mahana, ndukũ 2-3 makinya nĩ moetwo ma na ihenya mũno. Njoke ngũririkanie gwatuĩka kũrĩ cukari worire kũrĩa Thĩka, cukari ũtarĩ mwega ũtabataire kwenderio andũ tondũ no ũkorwo wĩ cukari thumu. Kwamenyekana atĩ kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ andũ moire cukari ũcio magĩtwara, no ũcio no ungumania. Nĩ twĩ makinya marĩa moirwo ma na ihenya mũno. Kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ tũĩ gwatuĩka kwĩna ungumania kũrĩa NHIF. Nĩ tũrona thirikari ningĩ kũhĩtũkĩra waziri wa ũgima wa mwĩrĩ na makinya marĩa maroirwo ma na ihenya. Na so far kana kinya hau tũkinyĩte kuma thirikari ĩno yo ya wathani, gũtirĩ handũ hagĩte na scandal andũ mangiuga atĩ handũ hana nĩ haraiyirwo mbeca cigana ũna. Na koguo ngĩenda kwĩra andũ magĩe na mwĩhoko tondũ mũthenya mwega wonekaga kĩroko, na kĩroko gĩa thirikari ĩno nĩ kĩonekanĩtie nĩ kĩega, tiga nĩ kũrĩa kwĩna ũritũ.
no mune kureka maybe mushimi wa thirikari ya kuithia mirigo tuthamaki tutu tunini ni tondu tariu ohoro igie kuria KEMSA ohoro igie kuria andu a KEMSA nigetha marugamio wira a KEMSA ni kuririkana ohoro wa sukari ucio gwatuika kwina andu anene muno maragwetwo thirikari-ini na nginya thaa ici matire maroneka kuria mehithite no andu aya angi makoneka tario marorotwo no andu aya maragwete ni abunge andu anene uguo gutiri mundu kuretwo akiarĩria ndago umenye kihumo siasa ni maundu maingi na no ngire karogano kamwe njui na njira nguhi ka mundu wanyitirwo na mucinga utari na marua mundu we ni tuge hasla na akimenya riu mucinga to ndanyitwo naguo niguo na thina munene muno akimenya hari gitonga oi akiuga niwe wa nikio kiamuhete tondu ni amenyaga hindi ni hindi ya wathani wa Moi ni amenyaga gitonga kiu ri giguthie kigirwo na gikihakana kiukonania githio na kieheke atia koguo ri ndenda kuga andu no maige kuri andu maragwetagwo mena maritwa manene no ni ndionete mundu gwetetwo na hakarehwo evidence kana uira ati mundu ucio ne ari undu-ini ucio ni undu wao no nebe warehete kambuni ino kana ki koguo no kugwetwo no ndiona mundu implicated utawairwo makinya tono ndigwa andu acio anene ni ariku agiko muruta PS Mburu ni erirwo inuke ni ndirarigwo acio angi itanga icio ingi urauga ni iriku na koguo no kwirwo maundu maingi na kuoneka uici ni kugwetagwo ona angi matakiriho no uria njui ni no nyende mundu anjire ng'ania gitanga kina kana mundu muthamaki nenena ne agwetetwo ungumani-ini uyu na ndioirwo ikinya anini yao nio anini yake nio moirwo ikinya koguo njuge mundu wothe umenyekete ni ekite ungumania na magiragwetwo maritwa ni Azimio magiragwetwo ng'ania ni akire wari na no utigwetetwo riu no kamuhuhu kanini kahang'ania na nyitwo no ni so far so good na ni ndirona thirikari ino ta yonanitie goodwill ya gutungata itari na uhoro wa ungumania ni undu wa makinya maria maroerwo andu mana ihenya muno riria mundu akorwo na ungumania na kwa ungeciria reke tune thirikari hinda tuone na ndigukiuga uguo DMM akiuga ati andu meite tondu meite riu ni uguo ni makua ona matikona ihinda ria kwirira ringi na magathicua ingiuga korwo no mundu ni atige wira anyitwo na ungumania agatiga wira atari arabutwo acoke athie akihonoke kawira gatigakiure no turu wa tene na tene naguo kimure ndingienda meite DM Mheshimiwa Beatrice Rachi ni ukuona ta thirikari no committed how horo wigie kuhurana na ungumania Twe thina munene ona ti thirikari ungumania wa Kenya ni ati twanjagia turi thiini wa thirikari na guku kienda biu ona utari urakinyira andu aya nene na hau no twagirirwo kwiyuria tugika na ndwagirirwo gweterera Azimio ati ikwire ng'ania ne aia ona ti wega I mean ni ithuothe twiyuria atiriri no twende gucenjia kamutugo gaka twageire gakwenda mbeca muno nginya ukarigwo ni mbeca cigana cinjega hari we na tondu wakua ugukua ta aria marakuireire magithi gwetha Titanic na kuu kianda ni magitiga mabilionea ni matiatiga mbeca icio koguo ri ni mbeca cigana hari we Mukenya we uhetwo haria uthii utuike procurement officer uthii utuike kina tondu njugaga ni kava ona twajie watho maina wa kuga atiriri ungiheo tenda ya bilioni ta 2 ndukioe 3% ukire handu aria othe marutire wira wa tenda eno etondo hau no thina ukagira Kenya ati ungikora mundu arakuhe tenda wa mbere ambe gukuria 30% uri ungi nake oke auge ithuĩ turika kina percentage ingi mundu uyu agithi kuruta wira uyu ri ahuthirite beca hau no thina witu ona ti wici thina witu ni ati twanjagia na paperwork hau no andu mareteria beca kwanza wira wo kwina wira una na wenda gwika wira uyu twenda kina koguo ri
nigetha tutherie maundu maya mothe tutigae kuhurana mbara cia tuhuri ni wega maybe thiini wa National Assembly twicirie tuke na bill ya gwikira percentage ati andu aria othe maralobi mutingikiria 5% kana 10% ya kiri wira uyu maybe hau tukwanjia gutheria uhoro uyu tondu hau no thina munene thiini wa thirikari ya Kenya koguo president we ena wendo muingi muno wa gucenjia na wa gwika maundu maya mangi no umenye thiini wa miaka 10 nijue tukuga o tutiari kuo no twanjirie okuo kuma 2013 ni matwari na mweke wa kuhuthira katiba eno njeru utheria maundu mangi maria tuonaga mari muru na katiba iria ya tene no ungirora tokire tukiongerera thina wa kuya thiini wa miaka iyo twaiya Kenya twameiya wega na ungithie na ona tia na niguo ndauga wauta kuga ni aicimiwa acha uthia muci wa mundu tuge for example aria mekire contract ya NYS ungithie mici iyo urigagwa atiriri riu indo ici ciothe tondu no akigurire na indo ici ri ugeka atia nacio ngari we na twendi ona ndio gatwara ngari icio ri agaki maundu fani koguo nie no hoe mu Kenya kumania riu haha na no njere president negera andu aya 6 month amnesty from there ajia page njeru ati we wakorwo uguo muheci auga we wakorwo haha ni kurariririo wabici yaku wagirirwo wehere na ihenya muno okwaririria tu ati riu ni cioka riu report ni yoka riu angaha riu anganeneti riu ni NHIF ati kwi thibitari ta 20 no wecirie uria cikurikwo mbeca ngaciga nona na hindi iyo ri acucu aitu akuru ni mari mo kuingira na NHIF thibitari maito wanyu uria we murwaru atura ahuthira NHIF riu thaici ndangihuthira ni undu wa andu haho mekire uru koguo ona anene no mende meke wega president no ende eke wega nuona uria twekire CDF ginya mweciwa ndangiciria ona mbeca cigana ona no eherie ha tware ha gwicia twagirirwo go atamize nigetha wage kuonaga giti kia milioni 1 nigetha umenyage wathi thirikari-ini giti giki wagura milioni 1 ni kia prison ye tondu kuu ni ku ite cithondekagirwo to riu prison ni akwenderia giti milioni 1 kweli na niyo yathondekire bunge ici uonaga koguo ni uru muno na no haka twambie twiyurie ta nene tukorwo na conference ya kwariria ndeto eno especially thaici tondu ni hindi moya the first finance bill yao tiguo thirikari ni wega ikorwo na a very serious conversation ya kuga nima nituka nitwahaicia tax to 16% nitwamenya Kenyan consumers nio maririhaga igoti na yage na tuikare the tumere ginya ici cia NHIF turongerei ginya ici cia NSSF turongerei ni turenda kuona andu makiona services by the way Kenyans matirega kuriha tax Kenyans maturagwo ni ati wathi Tanzania tax yao riu ni ndaruta wira Mama Suluhu akirite no ni aramatwarithia kumatwarithia no kona fio Dar es Salaam ni gwa mbere maundu no marathi na mbere wathie Rwanda the same kwa Museveni ndikwenda kwaririria tondu na Kenya tutiagirirwo kwaririria ndeto cia Uganda tondu ithuĩ twi munyaka nditucenjagia president na aguka mugeni ni okeriu na maundu mega maundu ma gucenjia bururi maundu ma ati wari ohoro wa fertilizer ni ma fertilizer no riu wagirirwo wiyuria atiriri wina extension officers marathi na mbere kumenya ati murimi ni arimire na ni agakorwo na harvest iria we wetereire nigetha irio cioke cikorwo at least cia andu gwika atia kwa afford kana twaremire ukigia thina tutigaye gweterera ninge ginya ndagika ya muico niguo turoka tuga nitwakihuthirie fertilizer no riu gutire kurima na ria muico
tuli na kundu guothe ni gukoragwo na barracks tariu Mombatha ni kuri barracks na hau Marekani na kundu kungi tutingĩkĩhũthĩra andũ aitũ arĩa me ami kundu mari makoyaga mĩgũnda ĩno ya andũ aya matarĩ maga maka make sure etondo wa lease mũgũnda ũcio rĩ tuthiaga we as a private person uthiaga ukarize mũgũnda 3,000 5,000 tiguo oya mĩgũnda ĩno yothe mũrĩme andũ acio nĩo magoka kũgũra o irio ici koguo no mũhaka twĩcirie kwa nĩ food security no mũhaka twĩcirie the best way ya kuona food security ĩyo nĩ atĩa thegio na tũranie kana hihi nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkinya hau kwĩra gwatirĩrĩ na gũkũnja rĩu ndĩmwĩra atĩ mũndũ aingĩraga thirikari nĩgetha athiĩ akagĩe na indo ĩĩ nĩgetha agatonge na hau niho tũgũkorwo tũgĩcokereria naho mheshimiwa na nĩkĩo raigua atĩ nginya EACC nĩ kuga nĩ tũrate ciringi bilioni 608 oro mwaka tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ budget ya 3.2 trillion no kuma bilioni 600 ikorĩra gũkũ moko-inĩ gũkũ ũguo nĩ atĩa gũkorwo gũgĩkwo koguo tũgĩkĩria rohani tũgĩcokereria tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩenda kũigua assurance kuma mheshimiwa igũrũ rĩgiĩ ũrĩa megũtigĩrĩra mbeca ici uyu wa riu nitaguka thakame no riu nĩ twĩtĩkĩrĩte rĩ haya mbeca ici gũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra yana atĩa tũgĩcokereria tũtirĩ hendereti tũgathiĩ kũraya Urerorera Kameme TV. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a power packed kesha na kirugorio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 cia utuku kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band Karago wa Muraya Shiruan Sege wa Wiri na aini age aingĩ presiding minister ni Reverend Ben wa JCM ni kesha nene kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Jane Kingori harĩa Donholm Savannah kũng'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ ũhoro makĩria hũra 0790 552 300 nĩ ugoka na mũrata. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni banduthi yangu. Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitio ni oro ringi hwaine wa umuthe ni thiini wa tabarira ya nditimurono atugithie na mbere na gukiaraniria na atongoria ha na aria twatwarire bunge maturugamirire mathondeke mawatho mangitigirira ati mbeca cia kuiti na uthika na actually tukiaria ndiraigua ta ingiuria heshimiwa atiriri kana inyuĩ thina witũ nikio mbeca citu ikoretwo ikiura mheshimiwa kana inyuĩ thina uria tukoretwo tukigerera riu ri EACC moiga 608 hau rafuri hau uguo mbeca ici ni ikoragwo ikiura tukaigua atiriri ni gukoragwo na ihinda ria gwicokia mahia ta riu kwina debate muno etarariririo muno ya maguta bilioni kuma ta 10 uguo no yahutia tongoria matiganite na nginya KNTC ohoro wigie mabilioni maratuika marorira hari uguo ohoro wigie maguta magoti maundu no kwari undu twekarehe thina muno makiria
kai muthia gwetha indo mwecimiwa nigetha tumenye tukumweta miaka igana atia nigetha tutetere services Garana ndaingira bunge ri mbeca iria ni nyonete ni mushara uria ndihagwo na mbeca tuheanite Nyeri cia basari ya CDF tondu gutiri undu ungi twikite na wathie Nyeri wabici-ini ri ruthingo-ini hari na maritwa 11,400 ritwa ria mwana thukuru iria ri na mbeca iria tumuhete ruthingo-ini mbeca iria ingi iri kuo ri ni mbeca cia kera cia guthondeka barabara iria irathondekwo ri ni iria ciatigire ciorotetwo ni Mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu atanauma giti-ini umuthi wathie Nyeri Garana mbere ya barabara icio ciambiririo cia maramu ndirathiaga itura-ini na engineer na contractor na kamiti ya kurugamirira barabara ya constituency geta cifo geta muthuri athuria nyumba 10 na ikaria itura tukamera barabara eno ri kilomita 1.5 niyo erekirwo maramu mwanake wa boda boda ume haha turugamite uthie o nginya haria kilomita 1.5 irithirira ucoke ukiotariria andu aya atiriri kilomita 1.5 ri yathirira kihingo-ini gia Senator Nyutu nimati amenya warie wa barabara eno ri turi na futi thie mwena uria na futi uke mwena uyu ungi ithimwo barabara iri na warie wa mita 9 ri maramu ni ma mita 5.5 na barabara ya bei uke icehwo mahuti maria mari itura mari mikira ya barabara na ndigacehwo ni mugeni icehwo ni andu aitura nigetha menda gutiga ithuke ire iguru ri no magathecwo magithiira kuria mikira-ini icoke yuke irimwo na kuria andu matarekirite mihaka Garana mahinyite barabara tugeta surveyor wa thirikari agoka agacokia bikoni mbere ya contractor ambiririe wira ri mwambe muthamie ngiri cianyu kuma hau barabara yuke itwo maramu na mwaraganie inyue muri aikaria itura nigetha muone ati maramu mwaragania makinya inji 3 icoke yuke imondwo ni kamodi Garana andu maroria atiriri ni mbeca irongereirwo kana no mbeca iria ituire na ndiramera atiriri nie keki yanyu ni ndamukinyiria itura-ini mwenda kugaira contractor ri mutikana njurie mwenda kugaira engineer ri mutikana njurie mwona gwaitwo maramu mwone maya ti maramu ni ngumba mutikahurire thimu hura mbica njikiria na WhatsApp Garana cioire haha ndona uguo chairman wa kamiti ya barabara assistant chief contractor na andu aitura magacoka no wirwo Nyeri ni matura andu macokete maita maigana no tuhote kurutithia indo cia thirikari wira uria kwagiriire na ndirera andu nie barabara yonanio engineer ni ambire agiuka akimiona we utanaiyuria tenda ri ni wambire ugithio ugitwarwo pre-site inspection warikia kuiyuria tenda waneo ri ni wacokire ugithio kineo barabara muthuri umwe ri athire arari mahandu hainamite arikia kurema ri rori yake agithie guita mahiga ri yaitera kwama arauga riu hau ndaguita mahiga ati aheo handu hangi na makaiguanira na engineer ndiramwirire reke ngwire gutiri undu ta ucio ngihoteka tondu mbere ya uthio kaiyurie tenda no athiete barabara iyo no kona ni hainamu wothire niki akorwo ni harabatara wira munena nene ri engineer nie gutire handu twaikarire nake agika estimate cia barabara iyo no giuka ugiutha tenda ukiheo wakorwo ndungiruta wira ucio ri reke ngwire ndiroka itura-ini twandike minute na ikaria itura minute yo ri tukunengere we uri contractor tunengere engineer na tunengere treasury ya county ungikarihwo uri ugakuriha ri ni tukona arutite hinya ucio wa gutukira ithui
Uhoro wa kurugamirira mbeca cia muingi ri. Na ndo mara ma accuracy 608 billion sikiragira ko. Ocio ni gwondo wa mbere. Maundu meri. Thĩinĩ wa bunge kũrĩ na standing orders. Standing order iria iriko ciugĩte atĩrĩrĩ, budget implementation quarterly report irehwo thĩinĩ wa bunge. Ũmũthĩ bunge no tũrĩ kuo rĩ, nĩ harĩ handũ tũracũngire kĩrathi Beatrice, tondũ quarterly report cia kuma harĩa twathurĩirwo rĩ, quarter ya mbere twathurwo rĩ, second quarter report ya budget implementation ndĩkinyĩte bunge. Thaa ici mwaka nĩ gũthira ũrathira. Mweri ũyũ ũngĩ nĩ tũrenda treasury imenye nĩ tũrenda quarterly budget implementation report. Na ciaga gũka rĩ, no nginya tũcoke watho-inĩ ũcio tuge atĩrĩrĩ, ihera rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho. Number 2, wabici ya Auditor General. Obici ya Auditor General itũ rĩ, ĩkaga mathabu ĩcereirwo na mĩaka ĩno. Mĩaka ĩrĩ. Indo rĩrĩa ciorire ikĩbuĩria ikiuma nginya bũrũri ũyũ igĩthiĩ mũrĩmo. No nginya tũhe wabici ya Auditor General mbeca cia kũigana nĩgetha ĩauditage mathabu ma mwaka ũcio tũrĩ. No ũcio nĩ wĩra witũ ta ambunge. Nĩ wĩra witũ ta ambunge. Ũguo akorwo nĩ tũrera andũ aitũ senator, matuhe benefit ya doubt, matwĩtĩkie tondũ tithuĩ President Ruto ndarĩ akorwo arĩ president rĩngĩ, na ithuĩ maũndũ marĩa mabatiĩ kũmũteithĩrĩria kuona karũri atĩ gũtirathiĩ wega rĩ, nĩ twĩtĩkĩre kũmeka thĩinĩ wa bunge. No tũrĩ na ũmĩrĩru ta bunge wa gwĩka maũndũ maya, tondũ kĩũria kĩu no nginya, na ndoria ũguo, ndoria niĩ ndĩ ũmwe thĩinĩ wa bunge. Mũthenya wa rũciũ rĩ, kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ngoragwo ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũgacemania na andũ a NHIF. Makinya marĩa maroirwo makuga branch manager ũrĩ Nyĩrĩ atige wĩra, atĩ tondũ thibitarĩ ĩrĩ Nyĩrĩ rĩ, nĩ rarĩhĩirwo Nairobi tondũ gũtirĩ mbeca irehagĩrwo thĩinĩ wa branch thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Ona thibitarĩ rĩ, nĩgetha ĩheo kandarathi ya kũrigita andũ arĩa marĩ na kandi ya NHIF rĩ, ndĩheagĩrwo kandarathi ĩyo Nyĩrĩ. Ona nĩgetha thiĩ ngahũrwo MRI rĩ, outspan rĩ, authorization rĩ, ndĩkagĩrwo Nyĩrĩ, ĩkĩragĩrwo Nairobi. Mũndũ ũcio rĩ Nyĩrĩ rĩ, akua kĩ? Maũndũ makinya mamwe marĩa marakinywo thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũhithĩrĩra, marahithĩrĩra mĩkora ĩrĩa ĩtũire thĩinĩ wa ministry na Nairobi. Kũu kwasa kũu gũkuĩte Britatha na kwa mwĩrĩ mwezi. Ngarana rũciũ rĩ, andĩki a mohoro rĩ, moke bunge. Moke bunge mathikĩrĩrie, tukienda gũtarĩrio mũtaratara wa ũrĩa thibitarĩ yambaga kuoywo nĩ NHIF ĩtuĩke nĩ ĩrĩrigitaga andũ. Wa kerĩ, yarĩkia kũrigitana rĩ, kana yaheo rũtha rĩ, ĩrũmagĩrĩrwo atĩa nĩgetha wĩra ũcio yauga nĩ kũruta ĩrute na gũkorwo na ũhoti. Reke ndĩkĩrie haha, niĩ ndĩna my cousin wa haha Thika, etagwo Rũhiũ, agĩire na accident Karatina. Agĩa na accident Karatina rĩ, ateng'eririo Karatina PGH. Mamũrora rĩ, makĩmwĩra injuries iria arĩ nacio rĩ, irĩ igũrũ mũno, kũrĩa angĩthondekwo na ihenya rĩ, nĩ thibitarĩ ĩrĩ haha Ũthĩrũ, ĩmwe ya thibitarĩ icio. Ndagĩtarĩ ũyũ warĩ Karatina, na kũrĩ na thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital Othaya, na kũrĩ na thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital Nairobi, na kũrĩ na thibitarĩ ya Misheni Kijabe.
atarire kazi niyo yakwa atia athie thibitari ireke iri thiru private icio ciuria rucio no nginya tugacokeria akenya makeiguaga. Thank you. Na ngwihoka guo no tuguthie mweshimiwa iguru rigie gukorwo mwina umiru na thini wa Senate mweshimiwa na inyu no muroretwo muno makiria ni tondu ukuratuika uitangi wa mbeca riu gwatugire tukwagire tukaitungi tuinge muno makiria thini wa kuria county na ni gukoretwo kwina project na cia nambiririo ukaigwa governor ingira mweru ukaigwa project ya ndiari njega igateanirio ukagie ngi riu ndaigwa kwanyu kuria Murang'a ndaigwa ngaiganda kianda kiria ngani gitikahingirwo ndeto ngwicia ni umio wega muno kana igathi na mathire maingi muno mande tari guko Nairobi na Beatrice are speaker goko ni kuri project ya Biridio haha Green Park ya huthire ciringi milioni 250 na mbeca ciothe ni ciahuthikire no kuratuika riu project iyo ri ndingirutika wira ndingiteithiriria andu uria yabatairie kana yabatie na uguo ri ni ikanjo yothe imomorwo yothe nigetha kugie na project ingi iguka minyumba minene muno ya micemanio gukorwo igithondekwo hau uguo mbeca icio ikorwo ikiurira oro uguo uhoro igie white elephant ma project maingi tukorwo tukiona magoka makahuthira mabilioni ma mbeca tugacoka tukaigwa ningi gavana uga iyo ndiari njega thegio kihumo ni noguo wagweta ni ati kuri ungumania muingi muno ukoretwo nakuo ningi counties-ini na ni wajuria kiuria kiega tondu Senate nayo ni ibataire muno kumurika counties na uria mbeca irahuthika kuu no ni hari gathina kamwe karia nyona gatumaga counties ikorwo iteguthie wega ona mihuthirire-ini ya mbeca gathina ga gukorwo gatiba andu aria mabataire yaneire hinya na ni ngwetete uha maita maingi andu aria mena hinya limite primary responsibility ya oversight counties ya oversight county government ni andu megwitwo county assembly tondu andu acio MCAs andu acio nio mari kuria mashinani andu acio nio mahitukagiria governor mibango yake yothe ria arenda kurehe ya maendeleo nio mamuhitukagiria mbeca gutiri undu governor agika kana we ni kwajia project tari uraiga ya something Green Park county assembly ya Nairobi itahitukitie riu andu acio magakorwo ni gukorwo na thina wa either makenderio guoya ni governor kana makahakwo ni governor taru ndirathire na committee ya health ya Senate kura gwitu Murang'a muthenya wa Friday tondu ni kwari na ciuria cia thibitari ya Muriranja thibitari ya kurugwitwo Maragwa na thibitari ya kurugwitwo Murang'a ni twenda guthii kuona thibitari icio ni tutunathie counties ingi ni gukire protocol ire huthagirwo mwakinya ku mwambe mwike kindu gitwa courtesy call kuri governor taru twari tugitwike courtesy call hari governor wa Murang'a choke twauma hau tondu county assembly na committee yayo ya health to make a call, another call on the speaker wa county assembly na nigetha tucoka tunyita riu na members committee ya health ya county assembly getha riu tuthi tucere thibitari mathibitari nao gutiri mundu gutire speaker na nitwake mwirite mbere tutiamukorire MCA ona health committee othe digani kura morire tondu ni marona moneka twathi ku oversight ta Senate marona me governor kuona ta marahura thirikari ya governor geta kuga mathina maya maingi muno mari in the counties. That's just an example ya county itu ya Murang'a uria tuonire Friday. Mathina maya maingi muno mari in the counties ni tondu thigari iria ci haria ground-ini na nio MCAs andu acio ni either ma compromise ni governor kana makenderio guoya na mendagirio guoya makagura niki nigukwira niki gitumaga ni tondu andu acio ri na nikio ni njugaga ni mabatire kunio kindu gigwitwo World Development Fund ifagitwo ta kindu gigwitwo National Government County CDF Constituency Development Fund nigetha tondu mendagirio guoya na makagura tondu mekwirwo we uri kihumo wodi yaku ya Gaturi wona wahana ni uguka kuria ciuria kugutie project ingeka ndi governor
na wandu agaturi ni magwetereire umekire development ile wamerire riu ugeka mathabu ukona riu ndoria ciuria nyingi governor ni kuria gaturi gwitu ndanene example to ni njuri kuo kwanyu kuria gwitu gaturi ndikureherwo development yo nemwe na kwoguo ni nguhingicana na andu mundu ucio riri agatuika compromised akenderio guoya ni wanyita riu kwoguo ri indo ici andu mabataire kuraikio tariu andu aingi ni makona misconception ati senator ni bataire gwika in fact yo na MCA no korea MC makiuga ati senator ndara oversight no riu senator yake ni secondary mabe senator ti dagi approve besha ihuthike kana cia kuhuthika cia county assembly na neto hinya ucio na mheshimiwa Elachi akire senator gwiciria ni kauru kawega muno ndenetwo hinya ucio na nikio raigwa taru na governor ke impeachwo Senate ndiwe thia ko impeach governor wa particular county kana deputy governor tari tu manayo ya bodo gito dual deputy governor ni county assembly hare mbere niyo mekumunyita mamu impeach na niyo moe mauru mari ekite ti senate icokeri wite mundu ucio oke na county assembly ro riu tarehe riu itumire yatumire mumu impeach senate ndiwe na ndibataire kumenya andu aria mabataire gukona horo ucio ni aria MCAs riu kwoguo gukagia na thina in county government ndona tubete mabesha maingi muno ri thini wa county mheshimiwa ni ciurite nyingi tondu ni wa haria the internal control ya mbere haria ya county assembly ikabega compromise tondu andu acio nao katiba ndia maneire hinya ndimanete independence in fact mishahara kinya ya MCAs igeragira indo iria igayagirwo county assembly na ndahetia hau tondu mheshimiwa Elachi ari speaker ni oi igeragwo kwi governor kwoguo andu acio getha icoke ciukena guku kuri county assembly kwoguo andu acio guti undu mangihota guthi marore governor uria arahuthira indo ciao kwoguo indo ikaga murori ucio ni mwere ukurite uyuire mugunda na nyoni ciarekererio tondu gutire mundu urenda ona kuhura marebe nyoni ciumbuke tondu ahura ni ekuona thina na kwoguo njuke hau wagweta hakindu gigwitwo continuity ya project jurie county governors mundu oka akora project wathuro wi governor mweru akora project irathiaga yathondeketwo ni governor ucio ungi project iyo governors mamenye yathondekagirwo muikari wa county iyo yaku na kwoguo kirio ngika kiega muno ni kumirikiriria tondu yari ndiari ya guteithia governor ucio raumire ni ya guteithia Wanjiku ucio waku ako hena kauru kangi nayo rakienda kuongerera ni ugugiuka na meciria mau ukimarehere county assembly mahituki no njire MCAs magathuthuragia ona budget itari wikireho tondu njo ni marahitukirie mugathuthuria mukamenya mathina maria twina mo muno kwa ngerekano ri memwe no riku na nikuo twekira mbeca iria nyingi gutigatukire ringi governor fulani no akorwo ringi na interest ingi handu haya guteithia andu kwoguo MCAs nio maramenya ni wodi yakwa ri ndirabatara muno gwakirwo nathari ka ndirabatara thibitari yakwa ikirwo daga thibitari karia kia hau haitu gekirwo ndawa mugwika maybe ta senate kuri ndo mugika mheshimiwa ni tondu tariure MCA wa mariria ri maroiga okwo ni mbeca mishara yao ni ya igoto makiuga mishara yao ni ya igoto governor riu ri ati no hote kumariha mushara wa muthenya wa mweri muno mamune na muthenya umwe makauga horo wigie mbeca ta icio wa development fund then ni kuri ndo mureka gutigirira ati ni mwaki empower MCAs o ati ni magukuru mena hinya wa kugitira indo cia muingi ni tondu no twende mabilioni maria marathi thini wa county makuru makiruta wira ni thani hakwa ona ko ni njuri gitigo murugamo wa rigi andu aria maritie ndeto iyo nino njuge MCA ndarabatire mushara wake kurenga rengo ona ate kuongererwo mushara wake uria marihagwo hau kabere akorwo akiriho tondu nduri hindi ungiiga muthigari akurangire haria nja no muthigari ucio ri ndarite ndare arari ona raji kana arire oraji hwaini wa mwira raji ona ayo ibange na we ni uraria ucoke wiciria ati ni ukurangira hoka muici haria ri amwire ona nigwa bagune karaji ni mekwaraniria tondu mundu ucio no mu koguo njuge wakijuria ta senate koguo senate murugamo wayo na tondu turehirwo bilioni ni senator Cherargei wa kuria Nandi ithuĩ turauga
MCAs mushara wao tiga kurengwo to ni kwa andu aitu maroka kiroko marara matarite tucoke ni tubataire twicirie uhoro wa kana no twikire we can unkite in law kana no twikire watho-ini kiru gigwitwo World Development Fund ndigakorwo ri kigina kingi thirikari nene ritumaga county o kigina kiria gitumirwo county makera na development ya nyumba cia muigite ya ici kicunje kiganona ki interest my MCA-ini na ukigena structures ya control mbeca icio MCA ragitukia rikagia mbeca icio muku agathii na kuwa kiugaga ikira ndaraca hake no makakona structure. Thank you muno makiria ndina tuinikiriria mheshimiwa Beatrice na twina ndagika ithatu peke yake na nucio tukuyana ni tondu wa mahinda na tohoro bigie nginya ungumania kwina wastage thiine wa thirikari na ugakorwo gukioneka ta thirikari taraikara kurigana mathina maria twina mutaru kwa muhiano ica ikuhi kwina 50 CS merega gukorwo makiheo wira ona tukari to ni kirugamitio ni igoti tripo nyingi irathio ni andu aria me thirikari ni kuoneka tari wastage ya mbeca irathi thiine wa iratwarithio na mbere thiine wa thirikari na mundu ungi uria ringi we uthuritwo mwena kana kiama kiria ki mwena wa opposition mureka ate gutigirira ati indo ici ni cia kigitirwo tondu otora mweci mwire kuri andu moga ati tira kuigua uria azimio mekuga tere mahetia turora constitution hii tukariganirwo ati it is an American constitution koguo ri kwina minority kwina majority no maundu mothe ni mamwe nikio katiba ino yaheire National Assembly uhoti wa gukoragwo ithuĩ turahota kuheana pass ya bururi na koguo ona wethe ungirora uria Congress irutaga wira yukona it's very different mukaga mukauga uria mukuga no muhaka mu make sure ta National Assembly muri othe ati mutinarugamia ningi bururi ati ni mwa make sure bururi ni wathi na mbere no ithuĩ ta Azimio he maundu mamwe na nikio nie njugaga koni nie ndĩ riu turi na nene aitu ingiambire gutiga thirikari ya Kenya Kwanza yambe irute wira corona etondo riria mokire manjire kuga mbeca ni ciairwo ciekire koko wamba ukira kamera okay tikwenda kuga ni ithu tweka atia twarugamia bururi thii na mbere na maundu manyu turicamania na inywe after tugiuka budget yanyu ya kiri hau no riu mundu ariroraga akauga mwaugire mugeka kina na riu mbeca ici ciathihana mwaugire tondu ona ungimuria thaa ici mekuga no mbeca icio ni cioirwo ni andu aria mari ba handshake maundu maria mothe no riu Ngai ndakimahe mbeca ciao nitwenda kuona wira uria ukurutwo na hau no ni ucio ni wendi wakwa no wendi wanene ni ati no mende guthii na mbere na kuroga maundu mothe no ni no njuge ta maundu ma finance bill ndiraugo finance bill ti ya Nairobi wiki finance bill ni ya kundu guothe mundu wothe uraigua ruo ni okire kaunti ya Murang'a Nyeri kuria kungi waririe finance bill no ti Nairobi wiki twaragiririe ndeto ciothe ona ithu turi kaunti ni twinira tuhinyiriria no ni turauga no mwaka tufuate ko ni turenda guthii igotini tuge clauses iria cina thina ni fuel housing koguo ndongiuka ningi ugi atiriri ni the whole finance bill tondu ithuothe twitikanire na the rest of the bill. Aya, thank you. Tutikota guthii na mbere mheshimiwa ndagika o imwe tu o iguru rigie kwacua andu anyiri na actually secretary andu anyiri ri ni manjui hari manifesto yakwa ri ndaugite ati nidi koragwo ndi honest in leadership nidi koragwo ndi na oigiririki uramati-ini wa indo ciao gukinya haha tutikinyite ri ni njitikitie ni demonstrate ni demoneirie na kionereria kiega wa keri indo ici ndingihota kurangira ndi nyiki tondu riria itari Nyeri ndi bunge na thiete kuria kungi ndirabatara guthie ni undu wa maundu mao ri nao marangire indo iria ndatiga nja na ithuĩ ri o uguo no guo tubatie gwika ati bunge umuthi a bunge na tutigwetera turetera Azimio twire ni kuraiwo niki tureterera niki
kaithuĩ rĩ maitho maitũ marorete kũ tigagĩkorirwo na ithuĩ rĩ tũrĩ hau gatagatĩ akorwo tũtirĩ hau gatagatĩ rĩ aya tũretĩkĩria tũrametĩkĩria nĩkĩ nĩ ithuĩ arangĩri a indo cia bũrũri ũyũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria na mũhũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na ũguo nĩ kuga atĩ kaũndũ kangĩgathongomana na aheshimiwa ũigue gũtirĩ mũndũ auga kaũndũ. Niĩ ndinaigua ũhoro. Gwathũka tũtirĩ na mathaa nĩ mathira mweciwa. Kwenda kuga atĩa? Ngai ũngĩgĩtũma ndĩgĩthita kiugĩte ũhoro njĩre andũ a Mũrang'a no ndĩrakĩmatungata na ndĩmere ndĩrarora mathibitarĩ mao nĩkĩo ndĩrokĩte na kamĩtĩ ya health mũthenya wa Friday kũrora mathĩna mao ma mathibitarĩ na no ndĩrathiĩ na mbere kuga kĩganda kĩrĩa gitũ kĩa iria harĩa Maragwa gĩakirwo kĩrĩa kĩahingirwo no mũhaka kĩhingũrwo nĩgetha andũ aitũ mathiĩ na mbere kuona mawĩra na mone gwa kwendia iria na njoke ndĩkĩmere ndirĩragũagũa na maũndũ marĩa moka nĩ tũrikaraga tũkĩmaroraga andũ a Kandara Residents Association ndĩmere no ndĩrarora mũgũnda wao ũrĩa metagĩrĩrio nĩ PMG matuĩke akũra na andũ a iria nao no mũhaka tuone maũndũ mao nĩ magĩra Jonyo tware okuo na ndĩmacokerie ngatho. Asante sana. Thank you mũno makĩria tuma na Mheshimiwa Jonyo tukuma kaunti ya Mũrang'a Waitanga tuma na Mheshimiwa Beatrice Rachi kuma gũkũ Nairobi kũrĩa mbeca igagĩrwo na Mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa mwena wa Rware. Igana tuona gĩtikagiria tuonane tũrokanĩra rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV.